kibande kĩiguo wega to kibande nikio kioyaga burial permit. Yes. Kibande burial permit niyo yoyaga death certificate. Na ndũngĩanjia rũgendo rũrũ ũtarĩ na death certificate. Ũndũ ũngĩ ũtangĩanjia document ingĩ ũtangĩanjia rũgendo rũrũ ũtarĩ nayo nĩ marũa ma cibũ. To cibũ rĩ cibũ nĩwe wa itũũra nĩ aramenya harũ iria itũũraga mũciĩ no wĩkuo no ũtarĩ kuo nĩkĩo gũthiagwo gwa cibũ gũkũ Nairobi nĩ gũtuĩkaga a bit confused to cibũ wa I doubt cibũ waku ũko ũigara Nairobi nĩ kuo tiga nĩoĩ nĩ ũkoragwo Indoro nĩ tondũ wa Indoro no ndũmenyaga gwaku mũciĩ kũhuana atĩa no ũngĩthiĩ gĩcagi nĩ tũmenyanaga mũno mĩciĩ koguo cibũ nĩkĩo eragwo andĩke marũa na wĩra wa cibũ ti kũgaya indo tondũ ndonire cibũ amwe maranjia rĩu gwĩkĩra macira gwao rĩu tondũ nĩ aramenya kwĩna ngucanio ageta andũ rĩu mũkanjia gũtwarĩra cibũ mbũri mũgĩcira gwa cibũ wĩra wa cibũ ti kũigua cira wĩra wa cibũ nĩ kũneana iratathi aige ni ũrĩa njũĩ mũtigaire ũũ nĩwe mũtumia kao nĩwe mũthuri na ciana nĩ ici na andũ arĩa mũndũ watiga list ĩkoragwo ĩyo mũthuri mũtumia ciana ũrĩa andũ makĩhikanĩtie okorwo mũndũ ndahikanĩtie nĩ aciari na the siblings ũcio rĩu that's the other document arafu wagĩthiĩ igoti-rĩ ndũngĩthiĩ igoti ũkwĩra igoti mũtigaire nĩ aratigire indo no mũhaka igoti rĩmenye nĩ indo irĩkũ na waiga he mũgũnda-rĩ tuonie title tuohe andũ a gwĩcirĩrĩria ũndũ wa my brother no korwo nĩ iria ikoragwo na plot certificate ũgagĩũka na certificate allocation letter ũgagĩũka na allocation letter nĩgetha iratathi rĩrĩa rĩkaima igoti rĩkaima rĩna details cingĩkũhotithia gũthiĩ gwĩka transfers nĩkĩo ndaiga wĩra wa mbere nĩ gũcokanĩrĩria indo gũthathaũra kũmenya ũrĩa iguana nĩgetha rĩu mũkĩharĩrie gwĩka iria twĩtaga application ya letters of administration mũndũ ũkuĩte atarĩ na will ekaga letters of administration ekagĩrwo letters of administration mũndũ ũkuĩte ena will wĩra ũkoragwo wĩ mũhũthũ mũno twĩkaga kĩndũ gĩtagwo probate rĩu no gwĩtwara will igoti gũkiuga nĩkĩo ndĩraringĩrĩria mũno andũ meyarie me muoyo tondũ wĩra nĩ mũhũthũ ona cost cia cira wa will ti the same na cost cia cira hatarĩ will waku ũtarĩ na will ũmenye wa mawakiri no mũhaka ũkarĩha mbeca nyingaingĩ tondũ wakĩigua hena wĩra wa kũrogota gũcaria gũthathaũra gwĩka atĩa no wĩna will mũndũ andĩka indo ciake wega ciothe gwake cicia reke twambe tũtherie raini ya Ngai mũndũ akuĩte nĩ family yake na kĩwatho family yake nĩ mũtumia kana mũthuri na ciana gũtirĩ watho Kenya ũrehaga brother or sister mbere ya spouse na children rĩu nĩ ũkora nĩ ũtwarwo police station tondũ wagĩrĩirwo kuoya kĩndũ kĩa mũtigaire ati woe ngari wĩthire ya my brother by the way kana kũingata mũtumia nyũmba in fact ĩno amendment ya 2023 nĩ ĩraiga black and white andũ matikaingatwo mĩciĩ ũguo ũraiga kũingatana uma gũkũ na kĩahinya ũhoro ũcio rĩu nĩ police that is a police case no kĩwatho hatirĩ na right ya gũthiĩ gũtindĩka mũndũ kana gũkua ona stool tiga ngari stool ya mũtigaire nĩ yaku nĩkĩo gwĩrire indo cia mũtigaire includes nguo ciake na watho ugĩte ona atĩarĩtie indo ciake personal nĩ cia spouse mũtumia wake tondũ ndegĩkĩra thuti wĩra thuti ya mũtigaire niwe wĩna right rĩu ya kuga ici no aheane kana ona ndekwamba gũciheana kana ũrĩa kwenda gũciheana no gũtirĩ mũndũ wĩna right ya kũira tondũ anona nginya thaa ĩrĩtwo ona thaa rĩu nathi thaa ya mũtigaire arĩa magĩkagĩra cia goro makĩona brother nĩ ira thaa there is no right amaraia ibandĩ it is a journey to nowhere tondũ wakĩira kĩbandĩ ona ũngĩthiĩ woe death certificate nĩ ndwĩthiĩ igoti gwĩkĩra application ya icio twĩtaga letters of administration ũngĩkĩra wĩũ it can't pass stage 1 no ũthumbũre andũ na no ũbaire no nĩ iria rĩu icokaga gũkanjanio thutha eke tuge atĩrĩrĩ ũndũ wa mbere nĩ ũyũ
mutumia ni arugame kwera uimara kama simba lakini si ile ya atumia murugame very very firm na ndire nginya uria mukuru ucio witagwo mukuru niwe wina right ari kurugama hau imara kama simba wakeri agikohe kindu kioyo please leave police station report kwindo cia mutigaire njoyo 1 2 3 because the intermeddling etagwo intermeddling with the property of the deceased no gutiri right na ndaigane rugendo utegukinya anywhere to wakinya igoti ukurio we list ni clear in the succession act first in the list is widow no when wale marwa ma administration wale hewe kwale na amendment yake some years back kweheria list ya dependents wishi ndo ya matura na list ile ya guru ya dependents dependents ni ule ali kwale ginya grandparents her brother sister list ne guhereu it is shorter because in reality wewe na indo ciaku na mucie waku rora mucie waku uyu wa your brother kiwa alafu ni twagi kumenya ni okafi indo ici twita indo cia mutigaire in essence ni indo cia mutigaire na mutumia wake kana na muthuri wake to watho uri ungigukwirite ugaga tungikorwo na indo hamwe turamate tukorwo tukiruta wira tugure indo hamwe indo icio ni citu husband and wife no no ko muthuri ni athiete ka mutumia ni athiete no no uyu no ko owner I am still a co-owner no ko ritwa ni ria muthuri andu ni mago kukuukirwo ni uhoro ucio bigi kuhe power batoni ni kuga we wagirwo ko act under my instruction and for my benefit they moyo no ni dathi ura act on whose instructions and whose benefit. Wow. The donor has died. It dies. Look, kuma modu wa huruko uwo. Last breath. The law that kicks in, ni the law of succession act. As soon as modu ni adhi, na niwe geputaga in line as spouse number 1, children later. Yes. Yes. Batoni ya kuiga is a memorial. It's a memorabilia. But it is not a legal document. Ya kuhudhiro mutigaire akari adi. Wakili mundu akenjagio na araikara koja gicagi utikuona thina. Ni mundu kwa baba. Mundu ni arakimenyeka ni uyu. Andũ amwe matutiga tukiguria maratathi maria matiga uithanduku na anywhere in the house for the takukire marua maria mokaga they also help some people to identify account ya Airìtu no umenye rufe gituma marua na through post office postal madrire leo thimu-ini cia andu nikuo account iri leo koguo angĩkorwo mwina access to thimu rĩu nĩ mũkũmenya ka arĩ na account KCB arĩkĩrĩte roko no ya noko because information you get your emails through fegi gituma account bank statements na by email na even shares horo wa shares ona dividends information iroka na email kogo ni ku mu kianjia no guku kungi hi kuria ari na ciama na athuri angi no mukiuririe ci athuri acio na riu we amwe giko ni mikora matikwirama ona no makwire thoguo cia ciake ni ndeti no na ni muorira ni koguo kwenduma no muhaka mundu ahuthire mbeca guthi kwenjira no gucaria administrator hinya wake umaga na igoti na ukikaga in a point to administrator uririkane twekira maratathi maria tugire na marwa macifu na na death certificate twaraga igoti na Kenya riu ni ibangite muno twina registry imwe tu ya succession o kuria fairo no muhaka yoke Nairobi nigetha gutika tori mukuragya na succession ikafairo nigetha riu wathi kufaira egere computer yakanyakanyo ikaza ni kaimira kogo riu at least nigetha one person alafu uhoro ucio ri utwara Kenya Gazette for 1 month o mundu wothe wina kiuria orie kwaga mundu wina kiuria niguo irua riu ritagwo letters of administration riheanagwo ni igoti riu nirio riheaga administrator hinya wa gwika kuringana na watho administrator ti ona
administrator ni muramati na wira wake wanjagia aheo iratathi riu no rikagira succession yake rika na transfer ni cieko ndeuitura hau unless ni administrator ura act also as trustee aikone act as trustee riu uhoro wake no thiathie kwaja kuria gwiciana na nini kuria witwika anyitirire kaira mwana akijeje witi aba ici guku kungi twagaya title cia neano wira wa administrator ni wathira wira wa mundu uri utigitwo in the will ucio tumwita executor executor wira wake ukikaga i mundu wakua toira ni akia appointitwo ni mutigaire riu as soon as mutigaire agithie administrator akoya estate no muhaka agithie goti guthita gikuo nigetha na akiheo marua macio metagwo letter of probate riu agithie na mbere o toyo Wakili administrator ni legal representative person ni mundu uri ongirugama harenjagi gukordi ndugamite ona ita maundu matathiite igoti nio twandika like insurance cover ni retagwo last respect mundu andikaga next of kin uri ongineo not kuga automatically next of kin is beneficiary so next of kin hota ko ni mutumia no amea ne ugitwarira kindu ciana so there is a difference between next of kin and beneficiary next of kin yokagira hari gwako ringine ta indo-ini tondu ndiandikitwo ta twi partners next of kin agiko for example ni shares ya sako uko andikitwo next of kin it niwe murogoti niyo makane but are you the beneficiary how to ko mundu ungi claim ari mwana so that's why I'm saying next of kin in some instances ti automatically beneficiary yes but there is an assumption that next of kin is a beneficiary. It's just an assumption. Ndetha turore maundu meri succession ya mbere ya gwiko ya guka no riu iko affect ya keri ya fafa riu kugo no mhoga tuthie kihumo kiohoro succession ya shushu ya guka na shushu na iyo mundu no anjie he kindu gitagwo twandu rimwe makiranagirwo uguo uria wina haraka guthie no aheane kindu gitagwo citation guthii goti uge wengania riu hihi ni anko ngania na ngania nio magigukuya marua estate ya guka no matiri undu mareka riu kamera riu mwaga gwika undu nie mwenyewe riu kaka kaguka ni riu ni gukiria uhoro wa estate ya guka because I see so many kwaja kugicagitwo gutigayagwo mundu aragwo tu akahaha guka agakua baba agakua andu ni stranded so uhoro ucio no muhaka ndirwo naguo in the estate ya guka but uri urathi estate ni ya guka no muhaka boye oe marua ma estate ya baba mako au kuya tu he marua moya go igoti-ini matari maya manene ma gwitikiria wike cira itagwo it is a temporary grant ya gutuma uthii wike cira wineo riu no uhote gutindika your uncles nigetha ma move mafaire ya guka nigetha riu uhoro wothe ucire gukiranira nikuo tutagi gukiranira to riu guthii nginya kinye the third generation andu ni mokirio horo so igotiri ka process ka gwetagwo citation ga gukiria riu ithuĩ then na kuma ucio wa 1981 waragia horo wa ciana cia mutigaire ciana cia mutigaire riu maundu moka 2010 tugikira katiba ekiuga gutire discrimination on the ground ya whether male or female mwana ni mwana ono githondeka wiru umuthi utige airitu wiru yo no muhaka challenge igoti because it's discriminatory muiko ni funny to neigire utire wada na wa mugo on the same breath moya arainio tu ya anake no mwana hena wada na mugo the rule is this unless airitu must surrender their rights mathi goti mukugaya no equally because gutire discrimination under Article 27 on gender basis. It's a bitter pill, but people need to swallow. No mutumia waku nake ri ni eguka na kienyu kuma kwao. To taru ne bega guka umoga gatirire. Yuyu wahikire taru nie ne ndahikire Nyeri. Hika guhika rutiro ya igai. Ona ko hikite tiga Nyeri, ko hikite New Zealand. Yes.
you still are a child of the deceased. No muhaka igai neo. I know ni guka na complication ya uria twitaga ancestral land. Mugondo wa inire kwa guka guka kwa fa. Ni gukoneka like it is patrilineal. Ufuataga athuri. But you see ndore ni nyingi nyoka fi. Wahota we mundu no efangi undu to muhaka urehe andu maiganirirwo in one place. Eko gweka plot kuria town. Kakineo muiritu. To ni ekuika. Aigo tusienda tu tutukane mundu haha. Kwa he undu wa kwibanga in such a way that andu mati gukona conflict.